Gũkũ nĩ itũra rĩa kwa Thambi kaunti-inĩ ya Meru. Aikari a gũkũ makĩrigwo nĩ wa gwĩka thutha wa biacara ciao o ũndũ ũmwe na nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ kumana na mbura nene. Mbura ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara nene na gũtiga ũthũkangia mũnene wa indo na angĩ magĩtigwo matarĩ na ũikaro na indo cia mbeca nyingĩ gũthũkangio. Rũhonge rwa kũhoria mwaki kuma kaunti ĩno ruma na ihinda iritũ kũhonokia ahũri biacara o ũndũ ũmwe na aikari a itũra rĩrĩ arĩa magũkwamĩte kumana na mũiyũro ũyũ ũrĩa umanire na mbura ĩrĩa yambĩrĩirie gũthanda na mathaa-inĩ ma mĩaraho gũkũ onjoria arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ makiuga no hathara maratara. Ngari yenyewe ndio hiyo imesinki kwa maji, nyumbani yote vitu imejaa maji mpaka imefika juu ya dirisha ikapanda kabisa juu, hata watu hakuna ndani. Kana maji tunaletewa mahali tuko kwa kupanda tu tunakula. Haya, hii chupa unaona nilikuwa nimeshika hapa ya pombe imeletwa na maji tu, bado tunaletewa kando. Kumana na ũgwati ũyũ aikari aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti no o ũndũ ũmwe na thirikari nene ĩmakũre kuma thĩna-inĩ ũyũ. Hata kama ni hizo karabati zimefungiwa hapo, zimefungana, wakuja watufungulie ili watu wapate njia za kupitia. Sababu ukiona leo imeanzia hivyo, kwa hivyo watufanyie mapema ili tusije tukawa na watu ambao watakufa na hii maji. Na kuo kaunti-inĩ ya Narok, ũũ nĩguo gwatinda barabara nene ya kuma Mai Mahiũ gũthiĩ Narok. Mĩhang'o ya kweheria mũthanga nĩguo kũnina mũthianĩrĩro wa ngari ũrĩa ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira mbura ĩgĩthiĩ na mbere. Gũkũ nao aingĩ makĩgunĩka kumana na mũthanga ũrĩa ũhingĩte barabara ĩno. Changa imekaribia, hatuendi ndani sana, tena imezimba vumbi yenye ilikuwa inatusumbua. Hiyo tunaweza sema hata kama iko na madhara yenye imefanya, pia bado kwetu ni manufaa. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte aikari a mwena ũyũ kũnyitwo nĩ hahũ nene gũkũ makĩũria thirikari ya kaunti o ũndũ ũmwe na thirikari nene ĩingĩrĩre na gwetha kĩhonia gĩa gũtura. Mbura nĩ kĩrathimo no rĩrĩa yakĩria gĩthimi ĩgatuĩka kĩnago. No kũrĩ agethi a mũthanga mwena-inĩ wa Suswa magakunyĩra ngita mũhuko kuona mbura ĩno nĩ magunĩte hanene na ũgethi wa mũthanga. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.